Teithia. Inyuĩ nĩ mũĩ karũgano gakwa andũ a Gĩkũyũ na ndikwenda gwĩtinda ngĩcokera. Nĩ mũĩ niĩ ndĩ mwana wa single mother na nĩ mũĩ ndanamũhe karũgano kau gakwa maita maingĩ, ngamwĩra maitũ anjiarire ndĩ irigithathi rĩa ciana ciake ithathatũ, ndĩ mwana wake wa mbere, agĩciara ingĩ ithano thutha wakwa, aciara ithano thutha wakwa, me ndũgũ mũno na baba. Maikara, na nĩ mũĩ kũu gwitũ nĩ mũrĩmo haha wa Ngigĩ. Maikara, magĩcoka magĩikanĩria moko, mũthee agĩthiĩ. Mũthee athiĩ no nĩ agĩcokire nake agĩgĩkua. Akua maitũ agĩtigwo e mũtumia wa ndigwa, single mother. Akĩrera ciana icio, ndĩ wake wa mbere, akĩng'ang'ana na ithuĩ, maitũ arutaga kĩbarua kũrĩa industrial area. Arĩ andĩkĩtwo nĩ mũhĩndĩ wĩra wa kuoha maratathi. Na arĩhagwo ciringi 30 o mũthenya. Na yumaga Wangigĩ agathiĩ kĩbarua industrial area, agacoka na matatũ na agatigia mbeca cia kũrera ciana ithathatũ. Nake maitũ arĩ na mũrimũ wa cukari. Rĩu agĩikara ndĩ mwanake wa irigithathi tondũ mũrimũ wa cukari nĩ mũĩ ũrĩa ũkĩrĩ mũru na ũrĩa ũhiana, ũkĩmũthĩnia mũno. Na ngĩgeria wothe ũrĩa mwana wa kahĩĩ e wa irigithathi ũrĩa ngĩgeria kũrũĩrĩra na gũthaitĩra nyina. Ngĩgeria na ngĩgeria kũmũhang'ĩra ũrĩa wothe ingĩahotire, no gũgĩkinya ihinda mũrimũ ũkĩmũhota o mĩaka mĩhĩtũkangu, na nĩ ndahoyaga Ngai narĩ korwo mũthenya ũmwe nĩ ngonekanĩrwo nĩ Ngai na nyone ũtheri nĩgetha nake agakenera mĩhang'o ĩrĩa na thĩna ũrĩa anakĩrĩa nĩ ũndũ witũ. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho ona mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka maitũ ndoimire anyonete ndĩ senator kana ndĩ chairman handũ, na njugaga korwo nĩ anyonire mũthenya ũmwe hihi ndĩ gavana, no nĩ njũĩ ona e matu-inĩ nĩ acokagĩria Ngai ngatho. Ngwendaga ndĩkĩmwĩre rĩu niĩ mũrerere ũrĩa nderetwo naguo kũrĩa gwitũ, arĩa manjũĩ na aingĩ anyu haha nĩ makĩũĩ nginya gwitũ mũciĩ kũrĩa Wangigĩ, ndirĩ mwana umĩte mũciĩ wĩ igweta. Gwitũ tũtirĩ atĩ rĩtwa rĩa kwĩragwo atĩ muge atĩ nĩ mbarĩ ya ng'ania na ng'ania atĩ nĩ metigĩrĩtwo. Tũtirĩ itonga, maitũ ndangĩarutaga kĩbarua korwo twarĩ itonga. No Ngai ũrĩa woyaga andũ na akorota mũndũ na ndatĩagĩra andũ maũthĩ, ũcio nĩwe wanjoire akĩnduta harĩa andutĩte akĩnginyia harĩa nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo rĩu rĩngĩ andũ aitũ a Kikuyu rĩngĩ mwakĩona mũkarigwo rĩngĩ tondũ mĩario nĩ ĩingĩhaga, na rĩngĩ ona gũkũ kaunti nĩ mũkũigua kwĩna maũndũ maingĩ na mbara nyingĩ na gavana ũrĩa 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 gavana. Rĩu no na niĩ nĩ ndĩrutĩte na ihinda rĩu na ngamenya atĩ gũkirĩrĩria, gũkorwo wĩ mũndũ mũkindĩria na mũndũ ũtekwaria mũno mĩario ya gũtura andũ arĩa angĩ kana gũcokeria andũ ũru nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. Na nĩkĩo maita maingĩ rĩngĩ nĩ muonaga ndiendaga gũcokia maũndũ maingĩ ma rũmena kana ma kũgayũkania andũ kana gũcambania. Nyendaga kwaria mĩario ĩrĩa njũĩ nĩ ya gwaka mũtũrĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa ndoka handũ ta haha harĩa mũrĩ, nyambe ndute mũhera wakwa tondũ wa gũcererwo kũu andũ macereirwo, aitũ magĩgakinya, ona niĩ nyumaga gũkinya thaa icio ithatũ, no nĩ kũragĩire na kĩhĩngĩca tondũ program ĩrĩa ĩrathondeketwo ira ĩrathondeketwo atĩ tũkwambĩrĩria rally, no ũrĩa ũratũmire message arathondeka tũkwambĩrĩria Kikuyu. Rĩu tũkwambĩrĩirie gũthiĩ mwena wa gũthiĩ na rally tondũ nĩkuo kũragwo nĩ kwambĩrĩrio, tũke Limuru tũrĩkĩrie Kikuyu. Gũkũ gũkwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩ gwa thaa inyanya. Rĩu tũgĩcoka kũmenyithio atĩ maratũmire message opposite. Rĩu nĩ kũgarũra mbaũ na gũka na gũkũ. Kwoguo nĩ twahoya mũhera nĩ ũndũ wa gũcererwo kũu. Wa kerĩ, hoe mũhera angĩkorwo nĩ hagĩire kĩhĩngĩca harĩ mĩario ĩrĩa ĩkwaragio nĩ Mheshimiwa Kamau wa Voro na andũ acio angĩ, angĩkorwo nĩ harĩ andũ mokire monania ta harĩ ngucanio kana ũthũ, ngĩgiria tũreke Mheshimiwa angĩkorwo nĩ Kamau wa Voro arie kana arĩa angĩ, ona inyuĩ kana mũgo, kana ona inyuĩ mũkĩgoca Jesu na Ngai ũrĩa tũĩ atĩ nĩwe ũtũtũragia. Ndingĩenda hagĩe ũndũ ta ũcio. Niĩ ndĩ mũndũ wa thayũ na ndĩ mũndũ wĩ ũkindĩria na ndingĩtĩkĩra tũgĩe na thoni cia mũthemba ũcio. Koguo angĩkorwo nĩ hagĩire kĩhĩngĩca ta kĩu, andũ akwa nĩ ngwenda kũmũria hĩndĩ ĩngĩ mũngĩgoka mũkamba gũthuthuria mũkona maũndũ ũrĩa mahiana na tũgathiĩ oro ũrĩa tũthiaga. No nyende kuga ona ndagĩka ĩmwe nĩ tondũ kwĩragwo Gĩkũyũ oigire wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa geka atĩa? Akarũga. Rĩu nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩte hĩndĩ ĩngĩ na nĩ kũrĩ andũ marabangĩte gũthũkia gĩikaro kũrĩa mwena wa Ruiru, tondũ nĩ kũrĩ atongoria angĩ oro nao na mathurĩtwo nĩ ũkuona kwĩ mũtongoria ũtaranyita raini ũrĩa ĩhiana, magacoka magacaria anake arĩu angĩ magoka makamaitĩrĩra thĩinĩ wa aciari ta aya. Aciari mageria kwaria matingĩhota kwaria, maroka marageria gũthũkia mũcemanio thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ. Na kĩrarĩ gĩconoko kĩũru mũno tondũ ona Ngai ũrĩa ũtũhete mĩhũmũ ĩno ndangĩkenio nĩ ũndũ ta ũcio. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo aya mekũroraga hihi magagĩciria tokorwo hihi nĩ gũkĩrĩ mangĩgĩũka haha. No korwo nyuma ho mbere-inĩ nĩ ingĩmerire Kĩmani wa Icũng'wa nĩ mũrata wakwa. Na aheshimiwa aya me haha othe hatirĩ mũndũ tũrĩ twakũnjanĩra nao ngundi aya. Na tũtingĩkũnjanĩra nao ngundi tondũ ndĩ baba wao. Rĩu tũrĩaragia mĩario ĩrĩa yagĩrĩire kwoguo hĩndĩ ĩngĩ mũngĩgoka mũkore makĩaria mũreke marĩkie kwaria na mangĩenda kũina tũkaina na twarĩkia kũina rĩu tũgũcoka twarie na maũndũ maya mathire. Mũreke ngwete maũndũ merĩ ma bursary. Wa mbere bursary ĩno tũraheana aheshimiwa aya nĩ moĩ na nĩ moiga. Kaunti ĩno ya Kiambu mũrathurire ndĩ gavana wa kana. Twĩna magavana mangĩ matatũ marĩ mbere yakwa na mĩaka ikũmi ĩrĩa mararĩ wabici othe maratũire maiganĩire atĩ bursary ya kaunti ya Kiambu yothe ĩheanagwo rita rĩmwe mwaka, fomu 400 tu, na andũ mũndũ agacoka wabici akaiga nĩ araheanire bursary na akaiganĩra. No tondũ niĩ nĩ mwaigua history yakwa nĩ njũĩ ũrĩa tũkoragwo tũhiana gũkũ mũtũrĩre-inĩ, nĩkĩo ndĩrathire tũtananina mĩeri 6 ndetirie aheshimiwa aya ngĩmera ũkai bursary ĩno ĩheanagwo ngũmĩhũra maita matatũ, ngũheana bursary ya mirioni 300. Onao mangĩmwĩra mangĩaria ũhoro wa ma aya heshimiwa aya mũigũ nĩ mekũmwĩra aingĩ ao nĩ mareganire na niĩ tondũ matietĩkagia nĩ gũkũhotekekana, monaga tarĩ itherũ. Ona angĩ arĩa maragia mũno kũu moigaga atĩ nĩ PR, magĩcoka makĩona nĩ ndatwara maratathi ngĩmera rehei, ndĩramanengera fomu thiĩi mũihũrie, ndĩrametĩra ceki. Gũtirarĩ bursary ĩngĩ niĩ nĩ niĩ ndĩraheanire ĩyo na ndĩroiga nĩ twahũra maita na ithatũ. Twaheana bursary ya ũmũthĩ arĩa mekuona kiumia gĩkĩ tũrorete ndĩna mbeca cia bursary ya gatatũ. Tũkũheana fomu mũndũ ũrĩa ũtonire ya mbere na ũrĩa ũtekuona ĩno ya kerĩ aheo ĩno ya gatatũ nĩgetha mwana wothe wĩ handũ wagĩrĩire gũkorwo ateithĩtio nĩ thirikari ĩno itũ na mĩhang'o ĩrĩa mũhang'aga na thithino yanyu na mbeca iria mũtũheaga cicokie ciana icio citũ thukuru. Njoke ndĩmwĩre nĩ ndĩragarũrire mũtaratara wa maũndũ megiĩ bursary kaunti ya Kiambu kuma mweri wa January 2024 gũthiĩ na mbere. Bursary ya kaunti ya Kiambu nĩ mirioni 500 rĩu, na ndĩracoka ndĩrongerera kaũndũ kangĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndekĩra mũkururo haha kĩanda gũtirĩ bursary ya ciringi 2,500 rĩngĩ. Bursary minimum kaunti ya Kiambu rĩu nĩ 5,000 tũrorete 10,000. Koguo we wĩ mũciari gũtirĩ hĩndĩ ũkoima rĩngĩ gwaku mũciĩ ũgĩthiĩ wodi-inĩ kũgĩra bursary ũkanengerwo 2,500, na ũngĩkanengerwo 2,500 ndũkanoe, tondũ niĩ nĩ niĩ gavana na nĩ niĩ heanaga mbeca ici na nĩ niĩ ndoiga, na mbeca icio nĩ niĩ ndĩraruta. Koguo bursary minimum nĩ ciringi 5,000.